Kameme TV mwiroreri wakwa na ngai kwamukira wega haria hothe okiri ithu ni tugithiite na mbere wega gikoetwo gikiumia gia gukinyira na njira njega muno Kameme TV makeover, Kameme TV revamp, Kameme TV take over na mathaa maya ma kwibanga ni twatindikwo o hanini na nimo mari gukinya turi gukinyagira riu kuma thaa 4 cio tuku na ni mathaa meri magukiaria ndeto iria igitwigie muno ndeto cia micii na nikikwiragira ati ni tabarira igukuhutia na njira nene muno tondu tondereti tu ni tabarira tukoretwo tukiigua macokio mayo mega na njira nene muno uria kwaritwo ni muthoni wake first kiumia kwa ni giakwo gikiega na ndekora di studio twina thuri amarika mamwe muriega ndiriega muno ati mwajira mwahitaga rimwe twahitaga rimwe yes karibuni sana twibange na Kameme TV riu ithiete iguru mbere muno riu na nituko twina micii haha ngoro-ini twakiuga no nginya tuke tugie na giathi na makeria muno makimuona mwina ndaita ekibishoni mamenyaga cia mbeca tutirihitia kwaria ege twambiriria haria tugukaribisha wega muthuri murata itu itombungu wa mu thank you muno muthoni wa Kefa na mwiroreri wa Kwibanga show nyambe njokerie media max gatho cia mwanya na muno Kameme TV tondu wa kuhekanya kange njuke twari horo wa mbeca ni undu ucio koragwo ngoro-ini yakwa kana ukoragwo kinyuma ta githuku na njokerie ngai ngatho muthenya ungi gukora muthoni wa Kefa akirio muthaka no arakira kana njira njega na karokura na kaunge na makaimeri na we mwiroreri uikare thi na karamu na karatathi umuthi tuguthoma maundu megie mbeca na horo wa micii kumira mata tondu wendi wa ngai ni micii ikare thi mirugamu na njira ya yagirire tukwari horo wa mbeca horo wa utikaga ati mundu ne ona mbeca itiramuteithia ungi na mbeca ne rahithana me mucii umwe marehubira murengeti umwe ukarigwo ngomo yo kaingirire ku no nditanariganirwo mundu gwitwa muthoni wa Kefa ona mbere ya kukaribisha my brother rudu my brother ni mwandiki wa mafuko ni mwana my brother ya turu ningukira njio ndu rugano wambe wa mukire ngeithi cia principal Mrs Kariuki na cukuru ya Nyakiambi Girls High School kuria ndunduri gwa Kiongo maraugira ni makwendaga muno na rimwe no menda gukutia menya kana ukoragwo rio mundu ndi mundu fiu uga mwitusho ni muthaka muno taumire kwa mwathani jare ngai tamureki kuma matuini ni muraika muraika no akiitha ni family yakwa na kanida kuria nyuma na iguru ba no mothe tukuhujagirio wako ya kidogo covenant kula PCA umoja ni mageithika na elder wako Beatrice ageithike muno na mutungatiri yetagwo Reverend Felix Muleithi na Reverend Ngere mageithike muno acio kene ngugeithe na mami yake geithike of course ira wajiarire wero no wa maitu uraihu no wa baba makirathimo kuregwo na ngugeithie nyina ciana tondu no kuona ciana ndu ona kwa guthie kege kuingi kame athiko ici ni kuragi andu mena andu acio ana makenyitira mundu umwe karibu bana bogo ni ndakena muno ona ni ngwenda kuya kahinda gaka kugeithia mwiroreri wa Kameme TV na njugio na ni ngenete muno ni gutwira tuke guku tuterete ndio na ifuku ria ngari ugaga turaga ni kwaga umenyo njuge njitagwo Mbugua wa Mumbi na muhirega ni mubui wa bare ya igi ni wega kugwetwa uguo marika mawathani ni ndeirungu aiciarwo ni mwangi ni wega kugwetwa uguo gwitu ni kuria Gatanga oni kwa twatindo muthe mwethenya wa family na ndio turari horo wa kwibanga uhoro wa micii na family no tukwariria uhoro ucio ndikiri mutarani na gacokeria Murungu ngatho tondu kaugi karia kanini twinako na ndagitari Kibijo ni tugaga tigaitu tutikanetie nako tondu rucio no ukire utekota kwaria ni undu wa mwitio ngiro mwandiki wa mafuku no mean trainaga makambuni uhoro wa leadership uhoro wa customer experience na kambuni etagwo success signature nigenete ne guka haha nigetha tuhote kugayana kiria twina kio na nigetha tuhote kwibanga thiini woturo exactly ni twa kunyita ugeni ni ndakena muno na mwiro wa Kameme TV ni ngenaga muno hindi rio kunjira twi hamwe ukinyandikira namba ni ya 21182 Kameme TV Kenya ile live he page etagwo kwibanga na Kameme page yakwa muthoni wa Kefas nigetha tukimenya atiriri we urona maundu ma mbeca magutwarite atia ni January muno on February na ni tondu tukwenda mwaka uyu twibanga mwaka uyu tukwenda gwibanga wega na gutiri hindi tungiaria maundu ma mucii tutekuhutia mbeca ni tondu ona mahitia maria maingi mo maraingira mucii maingi muno percentage nene ni rakorwo iciaritwo ni uhoro wa mbeca kana tiguo yataranitwo na riria turari haha twinawe na Bishop Harrison Ng'ang'ana ni kumageithia muno mena Catherine
Nkarira nĩ watuhutĩirie ũhoro wa kĩndũ twĩtaga budget na twanamĩarĩrĩria no tũtiamĩhinyirie nĩ twahanire ta twahutĩrĩire igũrũ nĩ kũingĩha kwa maũndũ tũkwenjia kwĩra andũ ũhoro wa ciringi ĩrĩa wonaga o mũthenya wĩkaga atĩa na nĩ ũhonokagia hihi wĩna mathirĩ maingĩ ũkarigwo kuma atĩa ndagĩtarĩ Kĩbico mena mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Mbũgua wa Mũmbi mena ũgĩ mũingĩ mũno nĩ tondũ waku ta twanjie ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa ciringi ĩrĩa mũndũ enayo tũkĩrutie hau twanjie ũhoro wa kĩrĩa twĩtaga income twanaria rĩngĩ kuo tũkũhutio maũndũ marĩa tũtahutirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yes muthoni ũngenagia mũno wĩ mũthomi mũgĩ na Ngai arokũrathima na akũhe matukũ nĩ gũteithia rũrĩrĩ ciringi kana tabakuga kĩndũ gĩothe gĩũkaga moko-inĩ maku ona mũhoi wa barabara tũmĩtaga na gĩthũngũ wa mbega nĩ arĩ income tondũ kĩndũ gĩothe gĩũkaga moko-inĩ maku ĩyo ĩtagwo income mũndũ endagia matumbĩ ũcinaga mbembe utumaga igara ta igĩra tumaga kũndũ gwĩtagwo Kĩandongoro forest tũcakainami arĩa manjue nĩ manyona nĩ mageithĩke mũndũ wendagia iria mũndũ wendagia majani wendagia kahũa wendagia mafuta Mbũgua Mũmbi nĩ mwandĩki wa mafuku nĩ tũkũgweta na kũu thutha-inĩ na ni tũgũtwĩka ũndũ ũmwe nake by the way gũthomithia andũ kĩrĩa gĩothe gĩũkaga moko-inĩ maku kĩndũ gĩtagwo income rĩu thĩinĩ ũkoragwo ho mũthoni na ũndũ nĩ ũnduraga ngoro-inĩ andũ a Kenya matithomaga na ndĩrakwĩria mũthenya ũngĩ andũ matũraga ciana ciao kwa macũwe magĩtua aciari ao museum ukionagio mweri o mwaka o mweri ukitrota rĩu tukĩhoro wa budget bũrũri wa Kenya oyaga 1.6 about 1.6 trillion ugacoka ugabatarana ugakorwo na budget ya 2.7 trillion icio ingĩ ciumaga naku niho kwendaga gũgũthomithia gĩtũmi kĩa meke budget nĩ kuga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mbũgua Mũmbi na Muthoni tuonaga ciringi 10 kwa mũhano twĩna mũtumia ũrĩa wakwa ciringi icio 10 rĩ ĩmwe ĩgathiĩ bithi-inĩ ya ciana ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ kũrĩa ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ thitima ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ kĩndũ gĩtagwo maĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ kĩndũ gĩtagwo transport ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ kanitha tondũ wa kanitha ndiriganagĩrwo tondũ nĩmũkona kanitha mũtungati wĩtagwo Keva kana kũrĩa athomaga no ũndũ ũcio nĩ watho wa Mwathani ĩrĩa ĩngĩ no mũthoni ĩgathiĩ kĩndũ gĩtagwo akorwo nĩ ũrĩ mũithiki nĩ ũripeagwo kana ngari ũgatigwo na ciringi cigana ithatũ mundu mũgĩ ndarĩaga indo ciothe mundu ekaga budget ukamenya bithi ĩgathiĩ mbeca ici akorwo nĩ nguo ũkĩgũra kana ndũkĩgũra hingo ciothe nguo tondũ njĩraga atimia arĩa magĩkũrĩte kwa mũhano matige kũgũra nguo njerũ hingo ciothe tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mahĩtũkĩrĩire matigatuĩka Miss World ũrakĩhania nĩkĩ mũbira wathakirwo gĩthira mũbira mũthake tigana naguo kuo njuge atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Muthoni nĩ kĩrĩa mũndũ onaga na ũrĩa ahũthagĩra ĩyo nĩyo ĩtagwo budget na kũrĩa kũrĩ hingo ĩngĩ nĩ mwendire kũhengereca hanini na Archbishop Ageithĩke ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na ha mwambe mũnyitaga mũno na atimia tondũ ngĩrĩ na mami nĩ mũtimia na ndina ciana cia airĩtu rĩrĩa kũrĩ hingo atimia matarĩ kĩbandĩ Mbũgua Mũmbi rĩrĩa thirikari itarĩ kũganaicaga mũtimia nĩ mwaheirwo ibandĩ ũmũthĩ nĩ mwandĩkirwo mawĩra tũthomaga university niĩ kũrĩa gũthomeire university nyingĩ mũno atigwĩtĩa na nĩngĩkwĩraga ũguo na Ngai aheo goci twekaga kĩgeranio kĩmwe na atimia nĩ mũthiaga mũkaheo mbeca mũtimia atuĩkire heo pa wa mũthuri wake angĩkorwo mũtimia akwa nĩonaga ciringi 5,000 na ningona ciringi 10,000 kana we ona 10 niĩ nyona 5 rĩ icio mbeca nĩ cia family tũbatiĩ kũrania atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũkũbatara gwĩka thĩinĩ wa family na mbeca ici no tũtigie kĩa rũciũ tũtigie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũkobania atĩ tondũ Mbũgua Mũmbi nĩ arathire Mombasa na no nginya athiĩ Mombasa tondũ mũtimia Mbũgua Mũmbi nĩ marekire ũndũ no nginya twĩke o mũciĩ mĩciganagio nĩ ndogo no mabataro ma mĩciĩ nĩ matiganĩte no njũrie family ũhoro igie budget nĩ tafadhali twĩkage na gĩtũmi kĩa budget nĩ ndĩmwĩre na mwĩroreri nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakũra na njĩraga andũ kanua karĩa karĩaga mbegũ rĩ no ũkoragia gakahandaki warũgaga rĩ nĩ atobokaga wainaga rĩ nĩ eroragĩra wakaragia rĩ nĩ amotoraga ũgakĩmotora ũngĩtuĩka ũrĩkĩrĩaga ciothe budget iteithagia mũndũ kũgĩa na mũbango wa mbeca ciake tau niĩ ndĩrakwĩra Muthoni na tigwĩtĩa niĩ January ndinota riũa ndakĩmenyaga January nĩ igoka njĩraga andũ kuma January February macikinya December rĩ mĩeri yothe ĩkoragwo ĩhanaine tumi tarau mutimia akorwo na nda kwa mũhano tengera na mutimia ũngĩ mwana ta witũ no Ngai nake mũteithia akĩohoka atuage atĩ nĩ emergency na tingi marire ya mũtu atĩ kĩroko kĩmokera ngimbe mũingĩtie mukaraugi wata bwana Mbũgua nĩguo koguo rĩ mũndũ gwĩtwo Muthoni rĩ rekei twĩbange na nĩguo niĩ ndũraga njĩraga andũ rekei twĩbange na ndanekĩrwo kinya magathĩti ngiuga nĩ nyendaga kũrĩha akorwo nĩ ciana ciakwa bithi tene tondũ gũtirĩ mũndũ gakiuma na kuba ũkĩandĩhĩre bithi akorwo nĩ bithi ya ciana ndĩ akorwo nĩ rent ũrĩhaga tiga ũtuĩkaga gũkombaga nyũmba ya goro ũtangĩhota ku afford na nĩ njĩraga andũ kwanza ruta arĩa maratuona rĩngĩ mautaga wĩra kwa jeshi ta Kameme kana military officer mwĩna bahati nene mũno ũrahumbwo kĩratũ ũkahumbwo thogithi ũkahumbwo kanyamũ ga thĩinĩ
nini ukahumbo jacket ugikigera ni tuna mundu ugithio yakwe kuria ndunyite mbeca cio uraheo wike kaundu mbugwa mumbi either ureka mugunda kana wake tunyumba twa rento twaguteithagia na hari ukuruini tondu ngina kwete kindu itagwo anapa hand kana added Nijue pugwa mumbi muthuri umurata itu ni ateithagia andu muno kumatara otoguo turakirwo ni ndagitari haha nijue kwi principle iria uroraga mundu ukona mundu no atonge kana hi mundu haria muciiri arigagwo atiri riu ni ngaimirira kundu ngaimirira kundu nero tugukonjoin issue ya budget turio atiri principle cia gutongari ni iriku thegio muno kiu ni kiuria kiega muno na ni wega twambiririe o haria baraginyo yes twambe tuge atiriri na andu matuthikirite one njiguaga ndagitari akicio kiugo guo muno gutire mundu onomwe wombirwo nda ya nyina nyina akigianda na akimuciara na agiuka thino gutire ni I am yet kuona omwe wombirwo ni uria wa mumbire Ngai agatuika muthini gutire na gwiciria that is the beginning point. That's right. Tondu kibico ni adiraga na nitu na nginya ibuku ni riake ne ugite uguo ati uthini wa mbere wajagia in the mind meciria-ini gutire mundu ono mwe wombirwo muthini na ni wega ku gucenjia mentality yo ni wega gucenjia mwiciririo ucio na tuheane mihano very simple to understand. Yes yes itumbi ria ngukuri itumbi ikinye ria nguku ungimarehe ameigana rimwe onogoro o itumbi riarekirio no nguku tofauti na ni igana rimwe gutire ona rimwe ria matumbi mau litangiuma gacui ndagitari niguo one point boga mumbi angikorwo ni ikinye riarekirio ni nguku ri ikinye for sure ungiriga iria jamba thegio ungiriga in the right environment ogerin incubate ligikomerwo ni nguku kahinda karia kagireire no ria kwagireire ritigathata tigathata uthini ni guthata uthini ni guthata not tondu wombirwo uthate aca ni condition iria itumbiri ria nguku ri rigithukana thiini ri mbere ni twabe to appreciate ritiarekirio ri thuku aca ritiarekirwo ri ithatu ni uri aregirwo ni yo yatumire na ria thatari regirwo gutingikatia itingitura tondu ri number 1 na ni wega muno hekiugo nyendete muno na ni njiguite ndagitari gikihũthira gitagwo kihumo na githungu ni original source kihumo gia itumbi ria nguku ni nguku tondu riarekirio ni nguku na ni kio ria turikarekeinde mwiri ritingiuma gacau litingiuma mburi litingiuma mundu likuma kihumo tondu likuma kiria kihana haria rio imi mukorofia ndungiciara mboco kana kigwa na gutiri itumbi ria nguku ati tondu riari rio thini rikauma nguku itari na mukanye kana ina kuguru kumwe na ngithirekerie gwa gitonga imeta kwa muthini rekagio itumbi nduri wona itumbi nguku ria turika ukona nguku ino ndina kuguru kumwe to be very honest kana ndio kunywa mai kana ndio kuhura ikio ithini niguo kumbere neri nitugire kumenya undu umwe ithwe kihumo gitu ni Ngai director wakwa ranjira atiri athondeke kamaiki kamaiki ni gathondekwo no na ithuĩ migambo twaheirwo ndi tayara ikaria mainagira Ngai kuria iguru ndio muno ni undu umwe twikana na muthuri tukorwo tuhana kiratu na thogithi njirire mwahitaga rimwe temirwo rimwe twatai cunje imwe cia mwiri rimwe tuona twara no nani gere no tumirire mano ri ungi reka ngwire mundu gwitwo Muthoni oria kiuri umuthe hau ni ndakuhe ni thomithagia university gucina menya thomithagia Tagasa University na thomithagia rutu agi mamwe kurukungira ngwire undu umwe na kuria mari na njuni maragituona amwe oria mbogwa mubikiuria kia bata muno principles cia gutongana iriku na akuhe ngerekano ya kindu gitagwo itumbe reke ndwarithie itumbe hanini hari mundu heagwo itumbe akarica mukia karia ucio ni urimo ungiheo itumbe niguo kire kinya kindu gitagwo thitima ndukubatara nguku nigetha rituike ni rikurekia thitima iri kuo makara mari kuo na wone tugacui mbogwa mumbi wone kindu kiri kuheaga itumbe o muthenya kuo kira kiri bata mundu gwitwo Muthoni wa Keva waheo itumbe tiga kurira no hau niho Mr Mbogwa mumbi muthuri tagitio na hari buku andikite ya thaka muno itagwo excuse me, your dream is calling you jugia atiriri uyu
ni buku ngithoma wehere thina-ini na kindu gitagwo vitamin for success tukuga atiri mundu gwitwo muthoni wa Keba wa mutungatiri hete gitio muno na urendera Keba ndimuone ngimcokerie ngatho ni gukimenya ucaguri twikaga uguo mundu gwitwo muthoni wa Keba twauga ona guo mbugwa mumbi auga unginengerwo itumbi choice ni yaku ngai ombire njugaga gutiri mundu waciarirwo ari pope gutiri mundu waciarirwo ari kindu gitagwo nobody was born a pope, nobody was born a reverend, nobody was born a teacher, gutiri mundu waciarirwo ari professor. We became ona muthoni wa Keba ati Kameme TV Kameme TV ni gwikora wekorio kiona kioneki gyaku no kena kindu gitagwo dream na ndio mbugwa mubine kwa rihoro kindu gitagwo dream kana kindu gitagwo kioneki thiini wa buku ya thimo 29 mweri wa 18 kuguo kiria gwikaga mundu gwitwo muthoni wa Keba ri host witu ni atiriri uguo mbugwa mubigwa kindu gitagwo attitude tugaga na githungu your attitude you dictate your altitude and the Bible says as a man thinketh so is he so ngana mundu uguthina ndaciarirwo ari muthini ni gwitikira tekirio meciria make akiuga ni muthini na gutiri mundu muthini gwo mubigwa bidere mwe ni acamura uri oge ni ari bogwo mubigwa atina nithomete kinya buku ciake ungioya bebe urie nwanina mumera mingi iburi yake wajira ni riri etagwo excuse me your dream is calling you ni ndirarienda na getagwo vitamins for success abomurie kiuria kiwa kuragita ni jugo no amulwa yukara maiki ni agiruka wega ndaguthondeka wega ndiri kubatara gucokera kiuria kiu ni ukwendereza to turakiria ura principle na njui wa gwetwo imwe tuguthie na mbere kuko principle ya mbere tugo ni atiriri ni umenya ati we waciarirwo we gitonga na utonga ni wega kugwetwo utonga wi thiini waku otoria itumbi lena mururu thiini iri mururu nguku ngima ihithitwo thiini wa itumbi mathagu me hau thiini ki hau thiini ona ithui noguo no riri itumbi toria twirwo ni ndagitari ri wariria tondu ni urahikwo ni ng'aragu yo muthi ni wate an entire poultry farm kiganda kigima kia nguku no munyiti o to principle ya mbere ni kumenya ya mbere ni kumenya ati you can be rich na tondu riri kiumo gia kuri ni utonga ana tutikira go Bible ni silver and gold belong to him silver ngai ucio haria twaumire ithuĩ nĩ itumbĩ rĩarekirio nĩ ngai in quotes rĩarekirio nĩ ngai itumbĩ rĩrĩ nĩ rĩrumĩte mbũgwa rĩkauma ndagĩtarĩ na ikauma na rĩ no hoti principle yake nĩ atĩrĩrĩ na nĩ gwĩta ndagĩtarĩ ona wĩna itumbĩ wage kĩoneki kĩarĩo nĩ warĩ nina where there is no vision people perish itumbĩ rĩrĩ ongorwo na kĩoneki ũkũrĩrĩo mũthĩ ndagĩtarĩ ena kĩoneki ukamuona thutha wa miaka iri ena kiganda kia nguku thina wi meciria we uragie atiriri ina tuheirwo itumbire mweri how comes ena kiganda kia nguku nie ndire I have nothing they beg on the street jikago uguo natumbirire bwa natumbirire ni wagire vision ni rota kiroto koguo ri mbere nene ri ona ngai nĩ rigagwo atiriri ndarathima mbugu wa mumbiri na ndari na kioneki ri ndari na kioneki reke ngwire egũtuĩka kĩmaramari kũrĩ andũ akwa ntugaga kioneki koguo principle yake nĩ wĩũria atiriri na nĩ ndakena nĩ ũguo gwa atiriri January ndĩ na mu meet by surprise akimenyaga February last year nĩ gwoka January na nda ona ni no njuge ũguo by the way January gũtirĩ handũ you know hatiri hado na weka gotaneka urekaga yes Nebethe is one of the best Januaries I have ever had best yathira na ihenya kuma rĩrĩa ndaumire wĩra mĩaka 10 ndino na January teno no ni tondu ona kuma June last year ni ureyuria atiriri ngenda kuona January hana atia koguo ri na ni wega muno ni undu atafarire no gia na mufango tondu rĩrĩ waga mufango wa itumbiriri itikia kana urege ogwika uria muingi ureka na muingi maita maingi ni itumbi uraria principle number 3 igera kugetania atiriri ndukaire kiambiriria kinini never ndukaire kiambiriria kinini tondu riri na ni agweta ungeira kabebe wone ni kamwe tu ni wate mucakwe ungeira kabebe wone ni kamwe tu ni wate mutito wa mbembe tondu kabebe kamwe ri gwirio muthiri na ni research mufe what is it called cob mucakwe umwe wa mbembe umete kabebe kamwe tu niko kahadirwo mucakwe wa mbembe no korwo ona mbembe 800 koguo kabebe kamwe ka mbembe ugigatungata ugetikie wikire kio wage gukaira na ugie na wetereri patience tondu kindu kingi turaga ni patience wage na wetereri thutha wa mieri 3 mieri na kabebe kamwe gakwe mbembe 800 takihanda icio 800 kimira kiu kingi ukagetha ki
kate kumakoka maka nitwagite wetereri nitwagite kwifanga nitwagite kugia na vision na tukaira kwa muhiano kuira ni njira no ngai aranyonia atiriri ndi na mbeca nyingi ndi na ciringi 500 kana 1000 nuna nyajie kwendia tunyanya haha ngure nyanya cia 1000 ndicigirire kametha tagaka haria njikaraga kayore Canada dora ndicigirire kametha-ini gaka ndina witikio na uigiriki na patience ati nyanya ici muthenya umwe ningahota kugura cia 5,000 no riu tarora ndagitari witu ngai akuheaga 1,000 agakuhe kabe gwa gikugeria nyanya ici ri ukajia kuhenia andu handu ha nyanya imwe hi ni tuge ndio ciringi 3 kana 5 ri we no koroku waku ri uramenderia ki agikorwo ni kari uranjiriirie kwendia andu nigekagirwo blue band riu gagekirwo mutu gakongerwo mai ngai haria ri uragia atiriri mbugwa wa mumbi nguhingurire gacira gakurathima andu akwa utuike kimaramari riria ngakuhe kiganda kinene ri tigero geka ndungihokeka na tunini. We lack integrity. Thank you so much. Wahutwe principle thaka muno ithatu ciora andu megutonga. Yes. Ndagitari Fisho ngiuka hariwe ni njui no mugwa kana ndu ndakigona mwagi muno awa gari agukenirie muno ndagwakire agatire kibwagiso takia chaini aikono wahitago agakwira kaini tukautiga muno tumetoka bado na kurungana kwanja muno na hadi ndi hau nyonaga he played a very major role andikariga no ni muthuri uto Mbugo. Asante sana murundi wi aria muciara njuri ati muthoni ni tugutonga ati tokiu nikio kire very good tugutonga ati ndagitari Fisho nigetha budget ri gutonga ni na gwenda tuthie principle number 4 ni ho kuere ati ho horia mundu egutonga sacrifice kwiyuma ugenda kuthondeka demu ya mai ri no nginya o stop flow kana no nginya ugithie mai mathie na mbere wambe umihingirire ni mai matuike ma kuihura nayo muthi gwikaga oguo ona ngithie thibitari ya Kenya tigugira muthoni ri mundu raturwo ni kiara ri wa igego ri wa cancer ri wa ngoro ri wa mahuri ri no regirwo rwa iba ri othe ni arwaru ona thire kuheo mwana ni kwiyendera ri ona akiagitagwo patient ayo jokia guto wambe unyite hau kugo mundu no nginya wa mbere mbogwa mumbi gwauga no nginya hage na kindu gitagwo wa mbere ukage na kioneki ucoke na horo wa sacrifice ona nigetha gakinya hau nake nigetha mbogwa mumbi agakinya hau ri kuri maundu maria tweimire maingi muno muturire-ini witu kugo hari budget yaku no nginya ukamenyaga atiriri iyo na nyama ni njege ngirio no kitraceria kinyama-ini protein mboco no he protein kugo handu hakugura nyama kilo 500 ri ndingigura mboco kana itagwo manire indi he protein nigetha 300 njiki handu haria na mundu higuciriga na muoroto na ninja ndagucokera ciugo ici mundu gwitwo muthoni fegi ni njega no gwacako ni kwega makiria kwa muhano niguo ngwira maita maingi taru ngiri fengire ici Mbugo mubia kunjitia kindu he's a former banker ari mundu very senior manager nijue macio ndari yakwe ndonigwa ni kindu mutura wake ni ngiwe muno na ngwa muci wake ni ari ndagitari na pilot gwika uguo mundu gwitwo na pilot na ndagitari ciana ciake na ndimo andu ake ni ndimo ngwira tiri mundu gwitwo muthoni na ciugo icio turi ririkanaga ciringi imurikagwo na iriengi na gutiri utongaga ni kuria na principle ĩmwe ya gitonga na muthini ri mutawe ngona ciringi 50,000 uthio kwenderio kindu na hakona cenjia 50 ri uga keep change itonga itikipaga change etagia kinya ciringi iyo yake to ni amu cost time and energy na space handu nigetha ciringi kaingira kuguo muthini yake ria ciake ciothe ri gitonga ni gutigia gitigagia na gitonga gikagwo gigathige kahithia na ungenda principle ya sacrifice muthoni go njiraga andu na gikwira last time no githeka ugithii wone ciringi ciaku 500 uthie ha kamuru ugure kamugunda ukaiga miaka 3 wena ri ugakendia milioni 2 kana milioni 500 na riu mundu eka wakendia milioni 500 umbe kamuru wa baba ta uke harugongo ruai wagure ka plot ka milioni 500 ukahe miaka ingiri ukamendia milioni 5 roka ukitoa kwina Nairobi mundu bagiria kuraihu ugiukana guku tona mwana nake abagiria kurerwo akagwa agiukagera tau waku tau no uri muntu magana wake no akuragithie tau okay gwenda gukuga ati sacrifice ni kindu kia bata muno no nginya ogena mecira-ini maku ri no nginya ririkanaga ati mundu ona mite ya githaka ri ndeigananaga kugo tiga kuraga Mbugo mumbi arathiete Kibisho arathiete muthoni wake arathiete mundu tugana githungu cut your cloth according to your size one dia cia imuka ni mamenyaga niko na marikete full chicken half chicken quarter chai na madasi madondo karara nigetha wekorwa area yaku yuma karara ugetia karara na niyo the ni mahunaga othe wa nguku ngima
na wakara makao makenda kumiti kindu kimwe tu satisfaction yanga naguo koguo tugetire mundu sacrifice ni very very important na baithano ni gukorwo ri conscious ya muturire waku umenyage atire ni gukorwo rakura na ni gugakinya handu Kuri president ule wale wa mbere gukwetagwo Moi wa keri president aturaga gukwe aragia akiuga maisha baya riu muthe ni akurire riu na muthe ungimwira uge kanu eke kiana kire kagia kanu uguo riu no gire kanu eke ona ndungimenya kana kanu arauga tondu o ndu ri mahinda make maguo no na uri munini muthoni being a youth is not a career ukorwo ri mo youth ri career is not a profession eke tweteke break Thank you muno bwira wa Kameme TV ni gwitwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tafari ya kwĩbanga tũgithiĩte wega tũroria atĩ nĩ tũgũtonga atia ndina thuria mwanya muno ha ndina bungwa wa Mumbi na ndina ndagĩtarĩ Kĩbico tũgĩcokereria tuerere kuma hau Kameme TV Kenya twĩ live 2182 jarĩria tu na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcugurĩkĩra kĩũria gĩaku tũkunde maĩ tũcokererie